Nĩ kwanyitana rũrenda-inĩ rwa Facebook thutha wa Karangũ Mũraya kũheana ũrĩa akinya gwake mũciĩ Gatũndũ na ndagĩka nini thutha wake gũkuo nĩ ndege, ũndũ ũrĩa watũma Akenya makorwo makĩmũnyũrũria. But before ngũmenyithĩtie ndeto ici, rĩu mafans a Triza matigĩtwo makĩonana kanua thutha wa Triza mamake Mũraya kũrekondi video arĩ Mombatha agĩtubĩra. No harĩa ũhoro wa kũmakania ũrĩ nĩ harĩa aronekana akĩdance arĩ maĩ-inĩ na gũcenjia dance moves. Na wathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ araina ti rwĩmbo ũngĩhota gũtarĩria, na kũrĩa rĩu Akenya marakĩrigwo hihi nũ ara dress na rwĩmbo rũrũ gĩ quote ciugo cia Luo. Atĩ mũndũ ũraigua ũru nĩ niĩ nĩ arute maitho ekĩre mondo. We, see how she's dancing. And now coming back to Karangũ Mũraya, Karangũ nĩ posti mbica ciake marĩ na MP wa Gatũndũ North Elijah Njoroge Kururia na Ndama wa Spears makuĩtwo nĩ ndege. Ngĩ quote ũrĩa andĩka page-inĩ yake ya Facebook. For the first time nimefika Gatũndũ na 6 minutes. My brother Elijah Njoroge Kururia, Ngai wa Akũrinũ arokũrathima mũno. We, na mbica ici hamwe na ndũmĩrĩri nĩ ciarakaria mafans na Akenya mũno, aingĩ makĩũria hihi kaĩ Akũrinũ magĩire na Ngai wao. Na arĩa angĩ makiuga amwe nĩ aikari a Gatũndũ na barabara cia kũu itingĩgereka nĩkĩo o mathire na ndege. Mwĩroreri reke ngũthomere mamwe ma mawoni ma Akenya. We, Akũrinũ nĩ marĩ Ngai wao, ndamenya ũmũthĩ. Akũrinũ a thikũ ici matirĩ na itherũ, ona Ngai mena wao. Nĩkĩo maregire gũthondeka bara, tondũ mwĩgũaga na ibĩrĩrĩki. Nake Ngai nũ? Kifo haina comeback na hamtaletwa na ndege. Acha tuendelee kuteseka. Ngai witũ no arĩtũhotanĩra mũthenya ũmwe. Without forgetting that you can't bury a cow without removing its skin. Do the necessary. Wacha kusema Mungu wa Akũrinũ. It's total abuse of God's sovereign name. Tunalewagwa na wengine. Ni vizuri we specific like Mungu wa Karangũ Mũkũrinũ. Mawoni maya tiguo woni kana mũrũgamo wa Kikuyu Hot News TV, but nĩ mawoni ma eroreri aitũ. Ririkana gũthiĩ na mbere na gũsubscribe for the latest update. Stay tuned for more updates.